Mabarabara-inĩ oro ũndũ ũmwe na thitĩnji marĩ na muoroto wa gũkorwo makĩmanyita na mahĩtia manini na gũkorwo makĩmetia ndoco kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Minista wa wonjoria na ũgendi kaunti-inĩ ĩno ya Naikuru nĩwe Stephen Kuria Muiruri nĩwe ũrutĩte mũkana ũyũ hĩndĩ ya gĩikaro na kana gĩikaro kĩa mwanya na anyiti itemi sekta-inĩ ya ũkui ya matatũ na makĩria harĩ sacco-inĩ ya Central Rift Matatu kũrĩa rũhonge rũrũ rũcagũrĩte atongoria erũ. Reke tũkorwo tũkĩamũkĩra riboti ĩno ta ũrĩa tũkĩharĩrĩirio nĩ mwandĩki Tũti Wairimũ wa Kĩmani. Maabithaa a borithi arĩa mariũngaga thitĩnji-inĩ cia Naikuru mahetwo mũkana wa gwĩthemania kwagagia onjoria sekta-inĩ ĩno ya ngari cia ũkui wa mũingĩ nĩ minista wa wonjoria na ũgendi thirikari-inĩ ĩno ya kaunti ya Naikuru Stephen Kuria Muiruri akiuga mĩtugo ĩno ya borithi ĩkoretwo ĩgĩcora mbica ya kuonania biacara ya matatũ tarĩ biacara ya magendo. Watu wetu wa matatu ni watu wa muhimu sana. Bani stage ya Biafra pale Karibax na pia hapo stage ya Shabab, hapo si ndio matatu zinabebea. Kama kuna shida na pia kuna shida nyingine ninaona, na pia officers wetu wa take advantage of kuangusha tu mtu. Na sababu nyingine hata mwingine zingine ziko mbele, askari anaruka ndani na wakati mwingine ana demand pengine bribe kutoka kwa gari zetu. Wacha nikwambie Kipkurui, hawa watu wengi wa matatu watakwambia gari inalisha hata dhao, na saa zingine inakosa kulalisha, sababu pia nayo gari inakuliwa na watu wengi sana, sio makanika anagojea hiyo gari. Watu wa insurance ndio hawa, unajua, unajua, nasikia watu wa matatu wanapiga kimwezi mwezi. Na kuma rĩrĩa matatũ ciacokereirie gatagatĩ ga taũni ya Naikuru nĩ gavana Susan Kihika, onjoria a mĩarĩro maugĩte wĩra nĩ ũcokereirie. Rĩu Francis Njoroge agĩcokia ngatho kũrĩ anyiti itemi-inĩ sekta-inĩ ĩno ya ũkui nĩ ũndũ wa gũkorwo na mĩtugo mĩega mĩrutĩre-inĩ yao. Watu walikuwa wanauliza, ni kweli matatu ziko town? Kwa sababu kuna katu ni kama hakuna matatu town, na mkiangalia mnaona biashara zimeinuka. Ningeomba tu pia hata Kirui, kwa sababu ako hapa na najua atafikisha kwa mkubwa yake Bwana Kihara. Kuna vile officers wetu wakishika gari unasikia. Kwa hivyo tungetaka polisi wetu wakati wanafanya kazi wajuange hata sisi tuko biashara. Onao onjoria aya sekta-inĩ ĩno ya matatũ matitigĩtwo na thutha harĩ kũheana mĩkana na kũrĩa merĩte gavana Susan Kihika arĩkia gwaka thitĩnji njerũ hakuhĩ na Kingdom Seekers akĩmenyaga matigetĩkĩra kuma gatagatĩ-inĩ ga kaunti-inĩ ĩno ya Naikuru, na koguo makamũria handũ ha gwaka thitĩnji akorwo agĩaka nyũmba cia raithi. Umekubali hivyo? So tumtume bwana CC Mheshimiwa Kuria mwambie akikutana na governor amwambie one of our recommendation, hiyo stage, hiyo hiyo area, sio stage, hiyo area tumeidonate kwa affordable. Rũhonge rũrũ rwa matatũ kaunti-inĩ ĩno ya Naikuru rũcagũrĩte atongoria na kũrĩa Stephen Muli acagũrĩtwo ta mũikarĩri gĩtĩ wao. Rĩu minista Kuria akĩmoria gũtĩĩa atongoria acio mahote kũrutithania wĩra wega na thirikari ya kaunti ya Naikuru. Msifanye ati ikuwe kazi ngumu, ati ya askari ikuwe ni kama kazi ya sijui wanasimamiwa na kina nani. Mtu ukiona kabisa makosa, hata pengine na samehe, sameheni sasa hapo hapo instant. Ngĩribotera Mũthingi TV, ngetwo Wairimũ wa Kĩmani.